Itũũra-inĩ rĩa Togonyemo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ arĩmi macemanĩtie na nĩguo kwamũkĩra mathomo megiĩ mahiũ mao thutha wa mahiũ itũũra-inĩ rĩrĩa gũkoragwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya gũtũnda kwa ngothi. Arĩmi aitũ a Kirinyaga mahiũ thutha ũtarĩ kũraihu nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ngũrani ya mahiũ ta mĩrimũ ya gũtũnda ngothi na mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ foot and mouth. Na thutha ataramu aitũ mathiĩ na marora nĩkĩ kĩra cause ũndũ ũyũ, tũhotete kũmenya makĩria nĩ gĩthomo kĩrĩa arĩmi menakĩo. Arĩmi maugĩte atĩ mũrimũ wa mũrirũ nĩ ũngĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩra mahiũ mao, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩa mathomo nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria makĩria kũnina mathĩna mamwe ma mahiũ. Gũkũ Togonye mũrimũ ũrĩa ũtũgũmagĩra gũkũ mũno nĩ ta mũrimũ wa foot and mouth, tondũ ta rĩu nĩ ũrakoretwo wĩku mũno na ũroraga ng'ombe mũno, na cingĩ iria irakĩbonera iragĩtigara, tondũ nĩ ũrakoraga mũndũ rĩngĩ ena ng'ombe ta 10 ena ng'ombe 40, rĩu kũ mũthuri twarĩ nake mũthenya ũngĩ anjĩraga ena ng'ombe 40 na ciothe nĩ irakĩrwarire, na ũgakora rĩu gũthondeka ciarwara kwĩna goro mũno. No rĩu nĩ twagĩcokeria ngatho ndagĩtarĩ marĩa twĩ namo gũkũ, tondũ nĩ magĩtũthomithia na matwĩra atĩ maũndũ macio mothe no marigĩrĩrue. Na arĩmi aya magĩthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari ya kaunti gũtwarithia mũbango ũyũ matũũra-inĩ maingĩ. Na no tũrie kaunti ĩkaorganizaga ithomo ta ici bĩndĩ ĩngĩ na nyingĩ nĩgetha tũkabota ona ithuĩ kũ-improve gwitũ mĩciĩ na kũ-improve mahiũ maitũ, nĩgetha ona ithuĩ tũkakorwo na returns kumagia na animals iria tũrarera, na nĩgetha nacio igatũbeaga kanyamũ. Tũtangĩkorwo na ithomo ta ici tũtingĩbota ona kwĩmenyerera na kũmenyerera mahiũ maitũ, na nĩgetha namo mahote gũtũmenyerera na gũtũheaga kanyamũ ga kũrĩa. Gavana wa Igũrũ akiuga atĩ itanya rĩa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ agunĩka na njĩra nene harĩ kũhetũkĩra mathomo ta maya. Ũrĩa tũngĩra arĩmi nĩ ũrĩa twamwĩrĩire nĩ tũkũmũteithia muongerere mbeca mĩhuko, na nĩguo tũreka ta county government ya Kirinyaga, wona tũgĩ reduce prices ya irio cia ng'ombe na increase production ya iria kũrĩ arĩmi aitũ, mendia iria rĩu nĩ rĩrongerereka, mbeca ciao igakorwo nĩ iraingĩha mũhuko-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Togonyemo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.